Nĩ mĩaka 15 rĩu kuma thirikari yambĩrĩria mũtaratara wa mathomo matarĩ marĩhi cukuru-inĩ ciothe cia primary cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ikinya rĩrĩ rĩahingũrĩire mwana wothe mweke wa gũthoma arĩ wa mũthĩni kana wa gĩtonga, ũndũ ũrĩa wongereire mũigana wa arutwo thĩinĩ wa macukuru kuma mwaka wa 2003 nginyagia rĩu. Kĩhĩngĩcĩ kĩrĩa kĩrarĩ ho na kĩrethagĩrwo kĩhonia nĩ mũigana wa arutwo arĩa mararemagwo kũringa ndaraca ya kũmaingĩria secondary thengia yao gũkorwo mekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE. Gĩtũmi kĩmwe na kĩhutĩtie aingĩ arĩ wagi wa bithi. Angĩkorwo itua rĩa thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya Gĩthomo nĩ rĩgũkinyanĩra rĩa kuga atĩ rĩu mwana wothe arĩ na kĩhoto gĩa kũingĩra Form 1 gũtekũmakania arĩ na marks cigana, gĩgũkorwo arĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ ciana o ũndũ ũmwe na aciari. Every child, wherever they come from in this country, if they have been selected to a school, they are entitled to go to that school. We want our children in Form 1 to start school on 9th of January across the board, both public and private. Kũringana na aciari arĩa twaranĩirie nao, ikinya rĩrĩ nĩ rĩa bata na rĩa kũrehe ũiganania gĩthomo-inĩ. Niyo ndĩra banu wa mbogo wake motho mwendi gĩthomo nĩ ndĩramenya wega ciana iria citena aciari nikũbota gũthoma na nikũbota kũinua tondu gĩthomo no kĩotho ya uthini. Ciana kũingĩra secondary ciothe rĩ nĩ ũndũ mwega o mage iyo knowledge ya skills makorwo mena knowledge ya skill mwana wa muthini na wa gĩtonga makorwo merevo ĩmwe. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana hihi macukuru marĩa marĩ kuo ma secondary ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mekũhota kuoya mũigana wa hakuhĩ arutwo milioni 1 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2017. So I want to tell the country this for sure. We have capacity in Form 1. We'll be able to take each of our children to school. When you put together public and private, our general cumulative capacity for Form 1 is 1,053,742. That's our capacity, total capacity, public and private. But we had about 993,000 students who sat the exam. So you can realize that we have surplus, revolving around 50,000. Kũringana na Minister wa Gĩthomo, ciringi bilioni 56 nĩcio cikũhũthĩrwo kwaramia macukuru mĩena-inĩ ya irathi, cioro, gwa kũrĩra, kũgũra mabuku, o ũndũ ũmwe na gũthondeka cikaro cingĩhũthĩka nĩ arutwo arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ ka mangĩ. Don't ask any Form 1 student to come to school with textbooks. We will, on 4th of January, we will flag off the distribution of textbooks across the country, and the Form 1 students who come to school will be given 6 textbooks for mathematics, English, Kiswahili, biology, chemistry, and physics. Kuma na thirikari yambĩrĩria gũthomithia free education, tũtaupaga ciana ciothe nĩ ikona gwa gũthoma. Na rĩu rĩrĩa marahota kũmateithia ciana ciothe, tuna confidence atĩ na kone ciana milioni ingĩ no tũgũthomithia. To support free secondary education, we're increasing capitation from 12,870 currently to 22,244 per student. Ona gũkĩrĩ ũguo, bata wa kuongerera arimũ macukuru-inĩ no mũnene gũkĩrĩkana kũrĩ na ũnyihu wa arutani 50,000. The TSC is further aware that the increased enrollment will impact heavily on teacher shortage. We have therefore, as a commission, requested for an additional 12,696 teachers to be recruited annually for the next 4 years so that this 100% transition succeeds continuously for the next year. Some of the promises that we are making today and we will make today, we are sure they will be fulfilled because I know that our president has already made a commitment and made certain demands even of our colleagues from the National Treasury on some of the issues that we are going to discuss. Ona gũkĩrĩ ũguo kũrĩ arĩa marona arĩ bata makĩria kwararamia cukuru cia polytechnic kuona atĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩa arutwo arĩa meriragĩria kũrũmĩrĩra njĩra ĩyo. Polytechnic wakifunzwa kama kazi
tuge wira wa gutuma nguo kana ringi wira wa mbao, at least mwana ona angithie ungigitiganiria mwana waku no ahote kwethera uboco wa muthenya. Riu no nyende ciandandurwe either ni the county government manyitanire na thirikari. Mehariria maya undu mwe na uria mutaratara uyu ukurutithio wira macukuru-ini ni undu tugweterera kuona mwaka-ini uyu wa 2018 ihinda-ini o riria thirikari iraniire mathomo matari marihi kuri arutwo a cukuru cia muingi guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.